Stationi area ehotanire kumemerekia na rũthiomi rwa Gikuyu Iganjo FM nerekitie kuhingwo itana kumenyithia kĩrĩa gĩtũmĩte Iganjo FM ehingwo no ngũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe wa kũlike wa gũcomment na ndũkariganĩrwo kũhinya ka notification bell nĩgetha ũgakoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra mwago wa Mũgĩkũyũ Stationi area ehotanire bũrũri-inĩ wa Kenya kumemerekia na rũthiomi rwa Gikuyu ĩrĩa ĩtagwo Iganjo FM na ĩrĩa aingĩ mamĩũĩ kũrehe news cia gĩsiasa nĩrĩkĩtie kũhingwo. Tũgĩthiĩ na mbere gwĩka ũthuthuria Iganjo FM ĩhingĩtwo na gũcenjerio rĩtwa na rĩu ĩrĩkoragwo ĩgĩtwo Muoroto FM ĩrĩa slogan yayo nĩ mũgambo wa ma. Tũgĩthiĩ na mbere gwĩka ũthuthuria nĩ atĩ stationi ĩno ĩhingĩtwo nĩ ũndũ mahingũre Muoroto FM ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩkĩkũrehera maũndũ ngũrani. Stationi ĩno ya Iganjo FM yahingũrirwo thutha wa TV ĩrĩa yũĩkaine ta Mount Kenya TV kũhingwo na kũgerera feji-inĩ yao ya Facebook maugĩte atĩ stationi ĩno njerũ ĩgakorwo ĩkĩrugũrio mũthenya wa rũciũ na nĩ ngũma quote ũrĩa maraugire. The wait is over, the big day is tomorrow. We have got so many surprises prepared for you. Stay tuned. Eno ne Africana CN.